Maiyũrĩtwo nĩ matũkũ ya aikari gĩcagi-inĩ kĩa Maji Mazuri mwena wa Mogotio kaunti-inĩ ya Baringo marũrũnganĩte magĩtetia ikinya rĩa maabitha a ũrangĩri rũhonge-inĩ rwa mũtitũ mwena ũyũ magĩkũo kũhũra kamwana kamwe na gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩake. John Ambuka, ithe wa mwana ũyũ, arĩ na kĩgirĩko agĩtarĩria ũrĩa thikũ nini thiru marĩ mũgũnda-inĩ mũtumia wake agĩetha ngũ nĩrĩo ahobanĩirio nĩ maabitha acio mbere ya mũriũ wake athiĩte kũmũteithũra. Haki ya mtoto wangu venye mnanena tu. Mtoto wangu tu anatoka tu kisiki na kuuliza tu haki ya mama yake. Kwa nini? Nataka kupiga mama yangu na mletea pesa. Hapo tu nilirukia mtoto wangu akaanza kumpiga. Thutha wa mwanake ũyũ kũguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Eldamaravine kwamũkĩra ũrigitani, acokire gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi kũrĩa akuire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ akĩamũkĩra ũrigitani. Aikari gũkũ magĩtarĩria ũrĩa makoretwo makĩhahithio nĩ maabitha acio a kũrira mũtitũ, ũndũ ũrĩa ũnocũngĩrĩirie ũthũ gatagatĩ-inĩ kao na borithi icio. Wanatupeleka pale kwa forest na fujo na viboko, tunamwaga hiyo kuni pale na viodo. Kwa hivyo tunataka kuuliza hivi, sisi kama wakati tunapanda miti, hawa watoto hawakuwa wamesaliwa. Hiyo miti wamekuja kuchunga saa hii, hawakuwa wamesaliwa. Sisi na wazazi wetu ndio tumefanya hiyo kazi. Therefore, na wakubwa wote wa serikali ya forest washughulikia hii jambo ili lisiweze kurudiwa. Rĩu makinyĩrĩirie kĩhoto kĩa mwana ũyũ kuonekana, gĩko kĩrĩa gĩkũmithĩtio nĩ nginyagia atongoria mwena ũyũ na arĩa manyitanĩire na mũingĩ ũyũ mũrũrũngano-inĩ. Mada wa borithi mwena wa Mogotio nĩwe Felicia Nafula akiuga maabitha 5 na arĩa marakuruhanio na ngero ĩyo nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Tutahakikisha haki imetendeka na wenyewe watajionea. Maana hao watu wako sahi kwa sel pale Eldamaravine. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Maji Mazuri kaunti-inĩ ya Baringo, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.